Thank you. Muriega. Bwana asifiwe. Onani gugota dama kuragma mwaki. Amen. I don't know where to start. No ne gwede kwa jirili na kugo kiugo kimwetu. Akorino Zakayo ugu. Okaiha. Bas aya tuturaga turutaga wira na andu aya Ngai nikuo ndarereirwo ndakurire ndaciareirwo kwao itura ria gwitu nikuo kihumo gia kurinu aria ingi na ona secretary witu itikira guka kaitu na mwitu turutaga magongona mutari ho magiraga na mathaini oi hero boto inaga nake nyimuno kaingi na itainite na ndo ya ndingikorwo nginyite na tukoina ruburo ria mungimenya inyue oro atene tugaga hoya nana hoya ndoko hoya te uthangania witheretie woko kwa Jehova wihinya konju ine konokanagia magerio-ini ihoya Ngai hoya nama hoya ndikuheo ihoya te guthangania withere imatuma Jehova jika wa muhoyo ateirie negukuigwa ihoya Ngai hoya nama hoya ndikuheo ihoya te guthangania withere imaitho ma Jehova imarakuona imakamenya mathina maku mothe ihoya Ngai hoya ndikuheo ihoya te guthangania witheretie Jesu igire mwana angihoya ithe ikiongoyo ndagireo nyamu ya thi hoya Ngai hoya nama hoya ndikuheo ihoya te guthangania witheretie mwana ngihoya ithe mugate ao ndakinegererio iganĩire ihoya Ngai hoya nama hoya ndikuheo ihoya te guthangania witheretie wihotore wega ihoye Ngai imahoya nimo inyuĩ atheru othe ihoya Ngai hoya nama hoya ndikuheo ihoya te guthangania witheretie hoya Ngai hoya nama hoya ndikuheo ihoya te guthangania witheretie appreciate kwa ya kurino appreciate Ngai amurathime thi mucoke ite-ini cianyu. I'm so happy I'm so proud of you muri andu amagegania muno itikirai mutanaikara thi hamwe na akurino munyitithanirie moko manyu to appreciate Bishop witu Bishop Mwangi Zakayo. Let's appreciate him. Let's appreciate him better. You know what? Adora moe mahida maria medeto ni adora medete gukena like myself. Tu hidini ria World Cup. Na ni turarara tuikaire thi. Tondu taru kuria game guthaka thaa kenda. And there is something I have been watching. When athaki me kiwanja magithaka. Kochi matikaraga thi. They keep on walking. Na mega thanduku kanini kare makoro mathimeirwo haria gekira ni ekuheo kadi. But you see they are just walking. Atoi kan mariona goru
atoi kana kwanja riu ni muchujo wa koinuka wahotwo ni koinuka harima kinyete riu mundu arakorwo wa kuma hau kuhotwo ni koinuka na kuria mubira arathakirwo ti kundu kwa mundu mwega na itho wa Eriki na itho Eriki rendete andu itogo Trump ni maramenya mubira wathire wa itho wa Eriki gutirararwo ni ndege rakorwo irindi mundu akainuka na ndarora coach ara imagine goinuka na andu aya kilomita icio cia turaumire oi ta Morocco na ari ange na Senegal ati ni koinuka ukona coaches disturbed oguo niguo mundu enetwo father akoragwo hana. When you call me an archbishop, I never sit. When I see this man doing something, I'm always watching. Netoko wini netoko na garaga gai gakora moneke oyo muhote ni ngoma gai karagoria mwathani ngoma cia monanga na cia nyire cia Nairobi na cia Kiambu itikana kuhereria Bishop Mwangi Zakayo because I'm watching how priesthood is doing. I'm watching as a coach. I'm looking what we are doing, how our churches are doing, how our clergy are doing. Yes. As a coach, I'm watching. Yes. And we have qualified. Oh, yes. Koigera. Yes. Toka qualify koigera semi-final. Yeah. Toreketie quarter final. Oh, yes. Na turathie final. Yeah. Na twakinya final. Yes. Na ni omothe. Yeah. And we are going home winners. Yeah. In Jesus' name. I say in Jesus' name. Amen. I always pray for you, sir. I always pray for you. I always pray for you. You are the striker. You are beyond Messi and Mbappe. You are our striker. This church knows you are a striker. Oh, yes. And this team will never lose. Yes, because you believe in God. Oh, yes. You listen to God. Yeah. You listen to the Holy Spirit. Yes. You work with Jesus. Yes. You will never lose. Oh, yes. Na bara iria ciana ndoria itigagutoria. Oh, yes. Na kuria itakinyire ni ugakinya. In Jesus' name. Kira itekeire Jehova de wa miaka yaku ni ugwika. In Jesus' Na ni name. ugakinya haria ndireu. Yeah. Na ugathie na mbere makeria. Oh, yes. Your name will be great. Hey. That's a promise that God gave Abraham. Oh, yes. Nĩngakuhe rĩtwa inene, nĩngakuhe mũciĩ mũnene, Oh, yes. nĩngakuhe indo nyingĩ. Yes. Amũkĩra irathimo icio ũgĩe nacio. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Appreciate him again. I want to tell our pastors, I'm so happy for you. Our clergy, all the reverends, pastors, and evangelists, you are doing great. I'm happy for Pastor Kamau. Muraerevetire. Dia hotire kumuona wega kure kwari urugare muingi na bise. But I watched Kitogo. I am happy for this new reverend of this church. May God bless you. I say congratulations. I wish you all the best. Bere kukosawa. Where Songa. Appreciate this man. God bless you so much. Oh, I know we have Reverend Judy elect. On Saturday, I am coming. Thank you, Daddy. Bishop told me I'm coming. Thank you. Wakati mwingine nikubalia nilikuwa nje. Sasa niko. Lakini nilikuwa nataka kwenda Nakuru. The same. You are my friend. Eh? You are my friend. Niko na ruhusa? Bishop amekataa. This is my friend and I'm, but you're my friend. Yes, I am. I have seen this lady for more than 17 years being a friend to me. Even other pastors, Zakayo, all clergy, you are making this church great. And because this is not a cult, we are making God greater. Oh, yes. In the hearts of the people. Greater in the hands of the people. Oh, yes. So tikinani ya gai kyoga, no tumunene hi koroine siadu. Yes. I'm happy for you. Praise him. I salute you. Wonderful people you are. Wonderful. I don't know all the names of all of you, but Nejue Julius, Nejue Shiko, Madai Mukurino Wito, Tronatawa kwa mono, na wengine nitawajua pole. Najua huyu Kamala Harris, mnamjua Kamala Harris? Ndio huyu. Mnajua Kamala Harris? Hebu punga mkono Kamala Harris. Alikuwa president wa America lakini idhawa ilikia kimushida nini? Lakini huku hutashindwa. I am saying I'm so much happy for the work you have done. You koro mutiri adwega muthuri ni angekwite ngoro tondu twanagera guku ni tuhiurangitio
Utohiura gitu kinya mundu akamena microphone. But I'm happy for this team. Gayaro mo menyerera muno. Amen. Mushaini. I want to make our God be your partner. Oh, yes. Ginya meshine yanyu no mawira ini manyu. Ogiuka wira ini wake na kega koro waku. May God be your partner. Amen. And you be a faithful partner. Amen. In Jesus' name. Amen. I don't know what else to say. Our musicians, you are great people. I love your band. I love the way you do your things. I'm so happy. Mutana ikarate todo ni gweta ko appreciate. You know, motogo moko ineta te fafa woko oka na mugate. Fafa na wakihene ngeithi juge. I'm so happy. Ni odo watu warama mekite this mushamani you're good. Fafa amekuja na hiyo salamu nyingi. Dama, Kahora and the rest of the team. Thank you. Thank you nyogo mutu wedete. Ona di damenya fiu ni dama ta korogo wako kufio. Fio. None mundu we hawainete tene wetagwo hisiemu. Wainete ate ne ndagwo nyiri tenyere ne etagwo kangema no ndiretwo akiugari muru no ndiretwo kangema no ndiretwo kamuteini no ndiretwo ka hendi kuata no ndiretwo kwa jundi no ndire kwa mereri nikoni no ndire ka hengwe tinangi atochunje ocio ne ndama riu ne ndama ne Wagiro kuina karwimbo kawe to no utinangirio. You are just a unique lady. You are just a great lady. I want to appreciate Chineke Wangeci. Uyo watu wengi hapa hawamjui kama vile namjua mimi. Akiwa mpya kwa muziki tulikutana na ninyine terebro toko kinyaga mbere gethigo shoot geshamna mwiri tura dance wega. She came to shoot with me and she danced in my song. She just asked to dance with me. And I really loved the way she was doing. Now she danced so well in my song. But I didn't know Odorosho kile kujikira guaya mono with Archbishop Bishop. Nikujua yeye ni askari mmoja katika jeshi la Kenya la polisi. Imagine ni askari wa jeshi la Kenya la polisi la GSU. Uni askari huyu. Dame jira mudhikari Jesu dada menyo ole mari magadoma. Na neina rwimbo rwakwa na ndirareha. Dadi ko kuriri katia na niuga ekwenda ko dance ya wiki na dance dadi ko mwathani na ne muthigari. But I found a very darling woman here. She visited me, the church and all that. She has been great. One day gemukora America kudu to Atlanta, Georgia. She made people welcome me and love me more, and so wangesha. I'm so happy na uendelee kuserve nation hata kama huko kwa polisi sasa, lakini uko pande hii, uko kwa ministry. You are doing good. Na sasa wewe unaitwa Chineke juu ya kuimba Kinigeria. Na mimi niko na marafiki wanaume matajiri wa Kinigeria. Wananiitanga onyenye. Tunasalimianga onyenye. Na mimi nasimu onyenye. Matajiri na ufanye mkono hivi Kinigeria unagongwa hivi, anaweka hivi. Onyenye. Na unasema onyenye. Sasa mimi nikikuletea Chineke na wananiambia onyenye. Thank you very much. God bless you. Chineke, she have served here. Ametumika. Thank you very much. God bless you always. I don't know. The worshiper, the minister of the worship today. I don't have many words to speak about it. Lakini wewe usiseme umetoka Tanzania. Wewe ni hapa. Na wewe si wa kabila lingine, wewe ni Mkikuyu. Na Wakikuyu ni wale wanayepeleka maneno vizuri zaidi. Na hata hivyo nisema hata si sana kwa siasa, lakini hata kwa siasa Wakikuyu hutenda mambo. Kama mwaka huu na huo mwingine tumeona Mungu wa mtu mwingine kitenda matendo mahali kunaitwa Mbere. Kwa sababu ni kwa Mkikuyu walitenda maneno Mbere mpaka wakawini kiti. Kwa sababu kuna Mkikuyu. Saa hii Olkarao kuko na Mary. Ni kwa Mkikuyu Mary inapelekwa. Mugithi train iko huko. Inapelekwa juu inajulikana huyu mtu si watukuliwa hivi. Na ndio maana ukiwa huku na Wakikuyu tutakuinua, tutakuombea, tutakutakia mema, tutafanya ujulikane. Na mtu akisema Kenya hii anataka kukuita, tutakubalia kukupeleka, tutaenda na hii team, we give you a backup. You are a great man. I loved you when I started katika crusade yetu pale. I watched Gitahi and I think I asked my bishop, who is this? Hii jina nimeisikia kwa jina kubwa lakini sijawahi jua ni mtu anafanya hivyo. Slowly, delivering slowly,
but powerfully. This is what I know. This is what I was taught. This kind of men that we want. This kind of men and women that we want. Oh yes. Nimeona hiyo miaka miwili ama mwaka mmoja huyu Julius ile kegosho alikuwa nayo sasa imevuka kwenda upande wa Solomon. Maana nimekuta naiba Kiswahili kwa undani. Kwa undani kule. Yaani ni mtu ameonyesha amekomaa. Anambobea. Ni kama mtu anashika hii taaruma. So, I tell you ladies, when you want to become great, associate with those great people. Oh yes. So if you want to become a great singer, great musician, great worshipper, that you can sing also in Tanzania and Uganda, when this man will be living here, make sure you touch hata kama ni nguo yake tu. Sasa, that's how we tap things. I appreciate you, sir. You are a great man and keep on visiting us. My bishop anakupenda sana. Ukiona huyu mtu akiita mtu mara mbili, mnamjua nyinyi wote Bishop Mwangi si mtu wa michezo. Ukileta hesabu ya minus unachunjwa. Kabisa. Kabisa. Huko akwangi machezo. Mimi ni mzuri, niliwaambia mimi ni mzuri lakini mimi ni mzee. Mimi naweza kukuvumilia lakini huyu kiboko yake utapata. Na kwa hivyo ni mtu ashike kazi vizuri. So, my brother, I'm so happy for you. Wish you a very long life, joyful life, heavy ministry, healing ministry. By when you are worshiping and singing, may the Holy Spirit be coming down to the people who are listening to you. We pray and I pray from this altar together na hawa watu wote ya kwamba Mungu wa neema ateremshe moto kubwa juu ya hiyo karama yako. Mungu akutendee mambo ya kuponya wagonjwa, kukusuka kwa Roho Mtakatifu kwa watu, kunena na ndimi juu katikati ya muziki yako unayoifanya kwa sababu ya Bwana. Na ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu nasema amen. Amen. Thank you very much. You may be seated, all of you. Na todo utanikubalia nitatumia hii lugha ile mtasikia faster. Na todo ni mwende mumemerekia guthie narua todo raka ujuzi kau kanini ga ukoro gimemerekia na ni tugiaga na speed ya gutengera. But hari undu mwe gwenda kuga no hote komo appreciate inyuothe Deborahs, Gideons, youths, security, Sunday school, ushers, inyuothe my PA Mweni, PA wa Bishop Mwangi, chairman wa kanitha charity, for the great work you do. Our Secretary General is here, Mr. Steve, and I thank you, sir, very much because of what you are doing for the church and working closer with Bishop. I am so happy. Nego kana muno Bishop Mwangi no ndwa muthuri uyu kumuiteria maguta gatuika pastor no ni mukundeithia kugarura tondu ndamuona ndamugeithia mwathani agocwo kiuria kia mbere gia kere gikoro ki guoko kwiha tondu no nginya tuona nane guoko kwa mburi riu kwiha riu atumuririe guoko kwiha na riu ena Bible riu tiure tugutwara nama no kurionekaga ni kurionekaga Ngai arokurathima. Thank you, sir. Onoyo ari dancer wakwa Reboro korobere koina CD or dancer wakwa mena Gitahi pastor and I always thank God because of what you have done to me. Nedugate to nenyu igego kinya haha. Again, Bishop, congratulations for the sound. I'm happy. I have felt the music that I love. Onatigana kore nyuma muno gumuno negwenaga my friend Mama Shiro akejida. Na ndari ahota kujida rigi onari. No muthe ni ajida music. Alikuwa anapitia katikati yetu. Uguo dara my friend ni adigire. I was tired. Next time nitakushinda. But I love it. Mama Shiro, God bless you, a great lady. Thank you. Live long, mama. Santi sana. Tuko na senator here, mama Alvo, mama kanisa, mama wa kipekee, muhuri wa biashara, muthuku wa gukira tene. Maana kwetu ndiye huamka mapema kuliko leo anaenda shule, tondu yo twandikite. Thank you very much. Ni ukoro ndugamiriire guku hindi othe itakoretwo kuo. Thank you for standing with Bishop and the family. I appreciate you again and again. May God bless you so much. Nukia hapa na your daughter Mary, ataona kama nimemtenga kwa hiyo meza. Mary, thank you very much. Your smile keeps us moving every other time. Even when you are fighting, when you are winning or losing, you have a smile. Keep the smile forever. May God make it permanent. In Jesus' name. Amen. Thank you. I have Apostle Ibu. Just come ordinary ihinda riu na ngukuhe ndagika imwe na second 13. Wale kiugo hero ngi
ugushoka nukuhe microphone hau ni Pastor Charles. Pastor Charles uka. This is a great man. All cameras here. Oyo ni pastor wa Korea headquarter. Thank you. Na niwe wakanitha witu ndigwiciria kuna mundu ungi uguo no ngomwe kaneri no we hikitie pastor uria mamuritwo. Amina. Pastor Masie haria. Thank you. Pastor wa worship. Okay. Thank you very much. Okay. No kwenda kuionania. Na hida la kuigosha. Okay. Thank you very much. This is oyo ne pastor mwe wa aria bishop ayukirie riria moniro na tari mwamure ona ki na ni mwamurite gutuka evangelist na pastor never wa praise, and I think all of her when we're doing the conference she's in charge, and this is the husband. So may God bless you all. I appreciate you again. Amen. Live long. So pastor, asante sana utampea mtumishi huyu omuthe ne gugutaithia ne kuha microphone yeo atafungwa hiyo kidude he mundu uwikirite tuindo tutu turekanirwo thiku ici. You can just change it to the other side nigetha nake agutaithio muthe na nike I feel at home. I'm happy for you, Apostle. This man is a great friend of mine, a son and a true son. And even when he's talking in the radio, and he's a good man. Agiririo mucie nigetha atigirire ni adehe na nyandikire kiroko ni ndona ni urathie kwa muru wa baba na no nginya ngutore kwi my brother. He came just to bring me here, and he loves the bishop so much. Huyu ni bwana wa wale kwanza wa heshima, wasio wa priesthood hasa, lakini wale wamezalika kwangu, wale wanatabua mafuta yako na kanisa hili. So God bless you, Apostle. Say hi to people, then we go to job. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Thasianga isiandikitwo mutharabaini ando wake mone mugambo wake naguo riu ni ukwanirira ukeraga nduke macoke kuri we isiandikitwo mutharabaini gorogotha ando wake mone mugambo wake naguo riu ni ukwanirira ukeraga ando wake macoke kuri we uregete kuonoka ocio ni kwimena akiondo riagete uthingu akenyarara uria wenda moyo wake ni auithaga auonokie mutino. Jina la Bwana liinuliwe. Amen. Asante Bwana aliyetuajiri kazi. Amen. Amen. Enda kwa Mwanzo 25 21. Mwanzo kiabiria 25 muhari wa 20. We can start at 20. Nake Isaka ari wa miaka mirongo ina riria ahikirie Rebeka mwari wa Bethueli Musuriata wa Padani Aramu mwari wa nyina na Labani Musuriata. Nake Isaka agithaithanira muka he Jehova ni undu ari thata. Nyitirira o hau homuke hanini kire kiratumire twitwo mushamanio uyu na ngoro-ini yakwa. I felt that I needed this in church, and I need it again and again. Bishop kono torde atu kanithai branches sio the shito to corona rutoyo, we will heal very many diseases. Todo kigo ke ni wiki ya mahoya, ete wiki ya praise and worship and prayers. Bishop neni gwaria umuthi, I started asking God, how can I talk in a praise, in a conference or prayers conference? The Holy Spirit of God started teaching me something. Ate nake idhaka akehikania, akehikia Rebeka, nare wa miaka mirongo ina akehikania. Arafu mutumia hoyo uri akiaga guciara. Idhaka oria muhikania ri agethi kwika i Jehova guthaithanirira muka. I noted hefa tawa hingo ciothe hakoro hari undu tarekeka maisha-ini maku he kindu gitaraciara
maisha-inĩ maku thia o harĩ Jehova ta Ithaka ũrĩa wathaithanĩrire Rebeka. So ona ndagĩka ĩno no akorwo harĩ ũndũ ũrera Jehova oya guoko gwaku na igũrũ akohe ũndũ taraciara ĩra Ngai tu na kanua gaku ũtekwanĩrĩra. Just come in telling God nĩ ndarehe Rebeka wakwa mbere yaku. Rebeka wakwa ndaraciara, akorwo nĩ biacara ĩtaraciara, akorwo nĩ kĩndũ gĩtarakũra, akorwo nĩ ministry ĩtararama, akorwo nĩ kanitha ũtararama, akorwo nĩ mũciĩ ũtaratherema, ũndũ-inĩ wothe ona ũini-inĩ waku ona ministry-inĩ yaku twara Rebeka ũcio wĩra Jehova. Ũyũ nĩwe Rebeka wakwa na niĩ nĩ Ithaka ndamũrehe mbere yaku tondũ ndaraciara. Arĩ kiugo gĩa amen. Amen. Arĩ kiugo gĩgĩthiĩ ta apostle. Nake Jehova agĩthaithĩka nĩwe. Nake Jehova agĩthaithĩka nĩwe. Ndahoya kĩũngano-inĩ gĩkĩ marĩa mothe mũthaithĩte Ngai arothaithĩka nĩ inyuĩ. Arothaithĩka nĩ inyuĩ. Na rĩa gatatũ Ngai arothaithĩka nĩ inyuĩ. Amen. Go ahead. Nake mũka Rebeka agĩkĩgĩa ihu. Listen. You know, hĩndĩ ndahunjagia ndĩ mũnini nini, I came to understand the book of Acts. Kwa Kiswahili inaitwa Matendo ya Mitume. Ya Mitume. Na Gĩkũyũ ĩtagwo Atumwo. Ibuku rĩu rĩtiarĩkire. Nĩwona ũrĩa harĩkaga maũndũ marĩa mangĩ. Ona harĩa heanũkaga wa Ngai wega wa Mwathani tu Jesũ Kristo, ibuku rĩu ti complete. It's kind of no full stop. Hatirĩho. You know why? Matendo ya Mitume thĩinĩ wa mabuku marĩa mangĩ mothe no rĩo rĩtarĩ rĩatiga gũkorwo na mitume. Athamaki nĩ mathirire. Wow. Gũcokereria maathani nĩ macokeretwo. Kumbura torati no rĩo gũcokerera maathani no rĩo ho. Atirĩrĩri bũrũri nĩ matirĩrĩire. Na no maratirĩra ona ũmũthĩ. But atumwo-rĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩtahingirwo. Na reke ndĩmwĩre haha oigua gĩbuku rĩkiuga Petro, Johana, Jakubu, Andrea makagwetwo ũguo atĩ magĩcemania anga Petro na Johana magĩthiĩ kanitha-inĩ hekarũ-inĩ magĩtũngana na mũndũ warĩ mũrwaru akĩmera thĩinĩ wa rĩtwa rĩu ũkĩra ũguo wothe atĩ magĩkinya kwa mũtumia etagwo Rudia magĩthiĩ kũcio kwa Roda magĩthiĩ Dorokathi agĩkorwo nĩ ahurũka akĩriũkio ũguo wothe oigua gĩbuku rĩu rĩkiuga rĩtiarũgamire nĩ kwandĩkwo gũtandĩkagwo Bible anymore no thĩ ya kĩroho na Ngai-inĩ nĩ kwandĩkagwo atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ Pastor Judy rĩrĩa twacemania nake haha ahũthĩrwo nĩ roho wa Ngai korwo Bible nĩ yandĩkagwo no kwandĩkwo atĩrĩrĩ nake JJ marĩ na mũtũmwo Judy hĩndĩ ĩmwe meka mũtĩ-inĩ roho wa Ngai akiuga atĩrĩrĩ nĩ maikũrũka marorete mwena wa ũrĩo na harĩa mathiĩ haikora he mũrwaru wetagwo Kagunya na mũrwaru ũcio akĩhona ahutio agĩũkĩra. Amen. Na arĩkia kũhingũrwo maitho Kagunya akĩrwo thi kwa mũtũmwo wetagwo Mwangi athiĩ akahoerwo. Ta imagine ibuku rĩrĩ rĩtiathirire. Amen. Rĩtiathirire. Nikio ndamwĩra atĩrĩrĩ mũtũmwo ũgwĩtwo wa Gacichineke na mũtũmwo ũgwĩtwo JJ Gitahi wa Dorokathi matũngana Georgia mũtũmwo ũrĩa nĩ atũmire andũ mũtũmwo ũyũ ũkĩanyitwo ũgeni na akĩhunjia ũhoro mwega ũhoro ũyũ ndũthirĩte. Amen. Ibuku rĩa Atũmwo rĩtihingĩtwo na rĩtirahingwo rĩtũraga rĩpairaga. Hallelujah. Hĩndĩ-inĩ ũyũ mũtũmwo ũgwĩtwo Mwangi wa Wanjirũ agĩikũrũkĩrwo nĩ ndũmĩrĩri athiĩ aikũrũke Rũirũ amũre mũtũmwo wetagwo Mary nĩgetha atungate Ngai na rĩu ningĩ tondũ Ngai nĩ andeithĩtie rĩu nani harĩa ndĩkũrĩra ngoro ngahana Paũlũ kana ngoro ndĩ kũndũ njikarĩte ũguo ngandĩkaga marũa atĩ namo marũa mau mangĩandĩkire atũmĩire kanitha wa Kamũtĩ-inĩ nake Bishop Mwangi kwendaga akinya akandĩkĩra kanitha wa Mwĩhoko na wacoka na wa Joska atĩ kũrĩ kanitha wa Joska Mwathani aroikara na inyuĩ nĩnjũĩ mawĩko manyu kanitha wa Mobi mwĩmenyererei mũndũ wĩna kũu mũrogi haya ene moyo mũndũ wetagwo Alexander wa mũturi wa indo cia rũthuku mahunjagia na Petro mahunjia na Paul mahunjia rĩ akĩgarũrũka Paũlũ tondũ mũturi wa indo cia rũthuku nĩ arĩa macokaga indo ici nĩ ta blacksmith nĩ arĩa makaga mĩhianano tũindo tũtũ twega tũhana ũndũ akaga tũcũhĩ tũu nĩ akinyĩrĩire handũ gwakĩra andũ ngai nyingĩ mũno na agĩakĩra andũ nĩ magũrire ngai nyingĩ agĩcoka anyitana na Paũlũ akĩanjia kwenda kũhunjia athiĩ na Paũlũ agĩkora Paũlũ athiĩ ngai nĩ iraninwo agĩtiga kũgũrĩrwo akorwo gũtirĩ ngai ĩrendio
agarurukire Faro na thutha agethia kimucambia akiandikira Timotheo akimwira nake Alexandero uria muturi wa indo cia ruthuku ni anjikire oru muno Ngai nowe ukamwirihia. Ta imagine neturi ikaraka kanitha na andu arogi na ho mihianano tunengeraga microphone ya andu arogi ya kigongona mundu akwira kio ka intercession na nimitu ya kio kaguita mathabahuni-ini riu atumwo no nginya mathina mbere kwandika marua. Oh yes. Makandika marua na kuri mutumwo wa kanitha wa Banana mwemenyere na murogi wa itura riu newe oninaga makanitha marua tutiratiga kwandika tondu kanitha wa atumwo guturwo athiite na mbere. Amen. Ugai amen. Amen. Now katucoka Rebeka tumau nacio ciana icio ida yake ikigianira kuo. Atirere apostle tacoko hanini tondu kuri andu mariganagirwo na ru haria ngukinyite. Nake Isaka agithithanira mukahe Jehova ni undu ari thata. Nake Jehova agithaithika niwe nake muka Rebeka agikigia ihu. Tanyitai hau thutha wa menya marwe nori na Bible is always live. Hatire kindu past tondu when you hear Rebeka it is not typically speaking about her. It is talking to the current Rebecca. Leo gora wa Isaka. Isaka so Bible ino kiaka gutaukwo ni Ngai. Isaka no hani o mundu wothe witagwo mburu muiruri jogu. No menya ti anyu. Ona ukoro kwa nyuguti mundu toko Isaka. Ona ukoro kwa nyuguti Ephraim. When we are preaching to you understand spiritually, why are these names being mentioned? For one, niyo mithiki ohoro yo twaragia. Niyo jamba cia witikio akorino ndiramenya mathiri kwothe eko mathai karona kama microphone yo hau na teguka ikarona kama ikitwikira tutaenda tukiroga jamba icio ciothe ni ciakuire irumbitie uthingu noroa na witikio na urumiru uire ngoro ciao riu meigo ngogoca Jehova hamwe ina jamba iria iriurume ciarũagĩrĩra rĩtwa rĩake rĩtheru. Jamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu noro na wĩtĩkio na ũrũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao rĩu me igũrũ. Ta imagine andu acio nĩ ũtwaragia ũhoro wao. Amen. Nĩgetha tukamatukia. Rĩu igua haha Rebeka ino jamba ya tene yakuire ĩrũmĩtie nĩ agĩa nda na ndauma thata mbere nĩ agĩa nda yacoka yagĩa matha additionally yagĩa matha additionally koguo to ndatu hena multiplication aokia ũguo rĩ nĩ tawe ũkĩiga nduka hakuhĩ branch ũkĩambia wĩra ta wa ndama kaigũgĩa na andũ aingĩ andĩkĩte wĩra kana arĩa marutaga wĩra kwa mama kana arĩa marutaga wĩra hanyu ũgĩthoma ũkĩgĩa degree na ĩgĩciara ũndũ ũngĩ ũkĩhika na ũkĩgĩa twana ũkĩhikania na ũgĩtwo dadi ndenda gũkuonithia marĩa mothe wachievĩte na kũrĩa waumire na handũ thaa ici. What follows thutha wa kũgĩa nda na nĩ mahatha tathikĩrĩria mũnabii agĩthoma. Nacio ciana icio ida yake ikigianĩra kuo. Skiza. My Bible in English form, it says they were jostling babies. Jostling. If you can write the word jostle, J-O-S-T-E-T-L-E, jostle, ni ugukora haho ngĩũka mũtungatĩri Patrick, jostling ni kuonaria ni andũ mareka atĩrĩrĩ, ni andũ titakũrũa no hena ngucanio. We urenda guthie
na ninte toleta kuthi hajudi to thi hajudi kama mutungateri ndoguthie na ni nguthi mbere nawe na hende ndi ndoguthie batereki kana guko ni mukuru ndogongia ino itagwo jostering kwe ngoma ciigagirira rira Ngai akurathima wera wacio ni guko inia ndasi itari kinanda itari ikinya ona kava kwa yere inage kamenyora ina atia no ndukiambiriria undu wambiriria hena jostering spirit. Jostling spirits. Urathi kunyita breakthrough when you are about to get the breakthrough. Oh no, jostling. Urathi kuhika na wario pio na redwo no muthenya wa kuhiria wa kuracirio. Jostling. Okaigura kanitha okuhereirie toke tukwamure. Daimono ere agucia iha. No. Daimono ndigucie. Daimono ndigucie re muone ore cikaga. Ndenda guthi ha mutumia uyu mutumia wa mugure niho ndenda guthi inei tarora ya Jostering. Ndenda guthi ha mutumia uyu wa mugure na ndiramuona ni uyu ni ndimui na ndijui ni hari no njakaga guthi niki tarora we urie ni uyu niki urenda ni uyu gikoragwo ha na wina qualification na ni urakiona no ni urenda gukinya ho. Nekio turoneka ta turi akoro no ti gukora ni kunoga to tuhumanetie tugucetio turumithetio tunyararithetio turumitwo social media turumirwo nyumba turumitwo ni athoni tukarumwo ni ciana tukarumwo ni aciari tukaruma aciari tukarumwo ni ateti yani kila handu jostering. Damoyo ndari thimu athondekagira Kenya aca indo ciagiraga kama bururi mangi rimwe ni nguririe kudamwaga toni ndimwendete muno ngaigwe China ngaigwa ge Bangkok no ukore tu athi agura indo cia mamilioni cikiro container no indi cia kinya Mombasa maguta na mabata agatara thimu ino ndiramigurite ciringi igana nama ndirari ndimiendie indigiri kibao ejirigana ria 20 agakora economy ni yagwa thimu no igurira 50 ahia ginya cia kugura utatarite cia ndaga na mukawa. Jostling spirit. Jostling spirit. We bind you in Jesus' mighty name. I say amen. Amen. Ugathi bafu ugethamba ginya kainaga wochepu Ndwere goikara mwana wa Archbishop. Okinaga wochepu kura ina ugetha okinaga okiugaga nyabatite Kirima kirina hinya na thutha thunoide. Imagine we hari guo uka thondeka nga wa mugure ndikota kwiro kiure. Thank you very much. Thank you kana hau twagota mutumia kwa gya kwa gutwenda mana uru don't revenge. Now imagine with a bit of wothe ugacoka gathike cicio ine giaku ugethondeka na makeup ciothe no keira de sawa no ngomega kurumirira ino jostling igagukuhiriria ati urera Ngai ni mwaka wakwa wa kuhika ono kiuma nyumbuka gwa Ngai wiki no dikonina. Jostling spirit igahithotha kocio. Can I show you something? Yes sir. Ahiki makehika makoro mahano toko tugito thaka ohithwo uri humburio ni muthuri. Yes. Muhiki ndagirwo gwiko atari muhiku atari murie na muthenya uhiki atari mukinyu. Oh yes. No imagine kuri ire tu thaka muno guku ngoma mahumberire tene mekerirwo neti tene citarabatarania ono ngithi mahoya nginya magurunga kwi ngoma jostling ya humberire that goodness. I know you are getting me. Yes sir. Riwasino ono kehubira my friend you should no horo. Ona kofe komeo ya kuhubira gya tumia. Matiga gicoko tho muno ningi na guku. Amen kanitha. Amen kanitha. No ndikahubira iretu. Niguo. Shuko ni wenda kuhika. Ni uri muthuri. Ni wenda kuhika kana muhiku. Wenda kuhika.
na nikire giothe kiana humbira. Amen. The smile. Yes. The power of worship. Yes. The small heart. Yes. The good heart. That's in the name of Jesus. Amen. May you go and get. Amen. Aire tu another meha moyo moko iguru na tumia singo cia menda kuhika akorwo hero ho ahumberiro thio waku na shape yaku cheke kana daya omothe de moko ine magai na roho wa mutungateri na roho wa nafia goko kauga atiriri wahocio gucanagia nawe ni ogotigere Jesus ogotigere Jesus ni ogotigere Jesus ni ogotigere in Jesus mighty name. I say roho ni okurekia in Jesus I speak releasing moment. A releasing moment. It's a releasing moment. In the name of Jesus. I say in the name of Jesus. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Come, Reverend Judy, kindly. Endelea ni kuomba. Let's continue. Pray. Mwathani twahoya thiini wa ritwa ria Jesu mundu wothe urabatara mundu wa kumuteithagia we Ngai niwe waugire thiini wa kirekaniro ati ti wega mundu guikarage wika riu twaria thiini wa ritwa ria Jesu mundu wothe urabatara kugia ni undu wa kigo kia Archbishop riu ni athiagie thiini wa ritwa ria Jesu matigocoka gwitwa andu atige matigocoka gwitwa andu atiganirie Ngai twahoya thiini wa ritwa ria Jesu leo ne magie leo ne magie leo ne magie leo ne mamokera thiini wa ritwa Jesu. Amen. You may be seated in the presence of the Lord. Yes, you said ate fafa tokira na megate ne icho chukire nacio. Amina. Tutaenda wakati nimenyamaza tunasonga. Nikifanya unanyamaza, ukiyafanya na mimi tuna alternate pole pole tu. Tutaenda hivyo. Lazima tufanye hiki kitu. Yes. I'm saying purpose ya this convention, it was to bring those elements down. Ati mudui uri. Dokyo leke ha. Yes. Justo. Niki. Daine ya Rebecca. Mudu toire dhata. Yes. Mudu rare dhata. Kinyaga tu amuro me intercessor. Kinyamuro me gatu ka intercessor. Yes. Ni orathi guthaitha Ngai. Ni koma thina magiaga mucii. Kinyaro me maka fast. Kora thina utumite mundu mehinge. Hai. Shona muthiro. Mundu ugutwo Rebecca. Muthuri we amuhikia na meka 40. Yes. Ni ararutithania mathabu. Mutumia oyo wona matiagetiganite na hanene. Areba kwaga then Isaac knew ona mami ndaciaraga. Nyina Sara. Akiona ngomeno ta ikwao. Tondu na Ibrahimu ahikirie Sara ndaciaraga. Yes. Aciarire ndo Ngai gucera muci ucio we mwene Ngai. No igwa ngomeni ndaga no Ngai okire. Gutire Ngai na colleges wa hotete Sara. Ona miti, ahia miti ya mashamba. Ona go akone kwari. Gutire kindu kiraria. Na kuhinde iguru rikiraga. Bishop, if you allow me, tondu we muhoi ni ngui uguo na ngagutambura na uguo ni weraga wira gia ndo ya kuhinde iguru rikiraga ki ugathikire mana ritiarie ugakoma the mai-ini na ritiarie ukarara the mugeka-ini thimiti-ini na ritiarie na haneho Esau athireire tondu athire kanitha-ini hekaru-ini agithaitha Ngai ndaririe agieterera nabii gutire munabii ukiuka no ara watumagwo muno ni Samueli na ni akuire agithie kioya indo iri hoyagwo nacio indo ici apostolo rigete guka kanitha ndekuo ni ariria andu horo wa indo ici tikoire ithitu cikoro cire indo cia kuhuthika ino ni ndathimi ino ni gutaniria maguta ni kina andu gikuagwo indo ici cigitwo ungithio cinyite Ngai ni aragia nikio na gaitinyitithagio mundu o wothe na nikio njira kandu security akobi wa gukuwa security ndukana guthukira indo ici ukuhara no harie gwaku kana uguruke
aria mamurito gwikagwo guo no kabai gwe no ndukahutie tikono guthukagira thakame ndi nikiagwa wacha ciakuke teri ndungicio kondu ni kuumaga gukira we tondu ti nducio witiirwo Esau athire kou heindo citagwo Urim na Thumim mukithimurore na kuma fukuini manyu mukumenya nikindie ni time nene gutaura Urim na Thumim no indo imwe ihoyagwo rira mukuna rikitwe na mitharaba na tondu muthu tucimana go official tire na ritaje tugukitwe ora mundu akienda gutisha ni ndathite hura tha ndamachithia na bangu na bring ati ndoka gutisha Bishop Mwangi na kenyumirira hana commander Doria ndereva yakwa Doria mundereva tugiuka twamwone handa muria guku turi otharama ndakora hotetwo riu ri tugukitio guo riu ici cianyitwo ni kuri mitharaba gwitu nyamu turia twitinaga maria metagwo ufani ufumba udi uba chumvia mawe chumvi ure mwingine kwito nyike muno ito cine cia mahoya kwi ruthario aria mewitikio-ini wa Catholic ni moe ruthario ni ki neyo ti ngoma ona rio noithaga ria mahoya. Oh yes. Indo icio ciothe Saulu gutire kindu kiaririe augire Ngai ndaritie ona Urim na Thumim citina mwita akira hau augire kegethe mundu ungidaurira iguru ni riakira agiikuruka kundu gwitagwo Edom wetha mutumia murogi akiugethera muraguri akirwo ni hari gatumia ke handu karaguraga na tondu Saulu wewe mwene niwe muthamaki ni augite mundu wothe ora practice urogi na uchawi na ushirikina na ugo oragwo kuko gatumia kau karaguraga na thiri tamira kana fakire ndagina muhuko kahithite na Saulu nake nio kekirite nguo cia itari cia jeshi ehana era yaruda hana ta Bishop witu ndari ki jeshi akoraya akigeithia mutumia uria akamurori mwega ndoka tone ndaigua ni uteithanagia iguru ri hihi ni guteithagia tanjirari atiriri Ngai arauga atia uhoro wakwa iguru ri akirira mundu ni atonyaga nginya umaraya-ini kyojugo gakora mutumia wari mwega mu maraya ndukanambe kumuria bauria iguru ta Isaka mutumia uyu wake Rebeka guciara ndamuria ni kwitanga ni ndawanywe totoire na rumerutaga mahu ni kirutara gwate ihu tondu toire moganu kuri ndu meharaka yako blame na kudemonize problems especially those who didn't go to school. Mardina, you just want to demonize. No, kora moiru tutoyo na ni murata wakwa ni moyo guo. I think he's on already. Ota kuhagia hebirie fio. Na kana wetagwo Sarebu ni organizer ginya ithune to organizer ka. Ona haria Bishop gwari no dai ko thia githamio ni uyu. Athamagia ginya president. Ginya deputy ni amuwe. Huyu ni moto na reke ngwire ugikora mutumia toyo uria wa muwi ati charity wiro ni mundu ati athiurukaga na rume kiambu mbere ya kwaria uria Ngai hihi niwe wakirire mutumia uyu agikinya hau ukora mundu wari mutungatiri ni mumwagite kwa hindo shoko wone acomokete kwago na kanyungu mbere ya kumwita muchawi abaurie Ngai no korwo ni kanitha-ini atoreirio na ndore matoreirio kanitha-ini ro marauga guku kanitha gutire Ngai mundu ona irio ruo gukwa kirigwo gwetha Ngai kana tigwa hujia mundu githiete KU akahona uga ni kwega uria akuitheirie mundu kuugaga hiyo ti thibitari tariu ni kuo mami akwiriire no thire ngiugaga iyo ni uraganagwo no nyuma kuo tha ici ni itanoka uko nyuma kuo kuona murwaru ho mucirika wa kanitha ni njui ni kuhonagwo na njui gutire thina KU. We have dozens and dozens of doctors. No mundu kuitheirie kuo ahitukagira kauga moraga gandu ndato ni mwana wakwa kuo gikua mundu oneire thina handu arumaga handu hau no tiwe uma na thina ti hau mana thina niwe uma na thina ndagitari angikwira atiriri nyua dawa eno maita meri muthenya eno mbere ya irio eno thutha wa irio eno muthenya mukarugirira eno meria na mae eno nyua gikoma eno ndukare wanyua ongeju igi no maundu mau okue ndukarume thibitari kana ndagitari
Usituze hospitali ama daktari. Kama umepata shida kwa kanisa, wachana na sisi watumi. Hizo turute tawira wito, wewe hukufuata mafuazi. Tufuatile kile tukoiraga. If I tell you listen to the prophet, tathikiriria. God, you know I was born to do this. Mutumia atagwa nyina tugaikare the muthuri uyu. Mutumia atagwa nyina wa Jesu ni Maria, atonga Jesu amwira muriu iruga rire ni gwathira njohi. Ndibei gutire. Na Maria ri ukaha. Maria ri. Leke keto huje charity. Maria ri. Mutigathi muno mutika muno ndire na time nyingi. Maria ni kwiro ni kuona na muriu na ni uria muriu ekaga. Arenda gutisha atumia. Amonine ni nyina wa miracle waka. Na ni nyina wa mudroho netie kana. Ora wacokire kaidi tukajairo. Neri mukuru wake. Leo ni hindi mukua na murago gutire divai gojeni. Muranywa nywa mundu etha wa kumukua. Ginya ni oramanira mundu okira na ngari ete dereva. Motiko hata gutwarithia. Maisani yakuo. Oka akimwira gutire joy. Na kamwana kakira nyina atiriri. Mami nie ndire na uhoro nawe. Koja murire ndina uhoro uriku nawe. Ni nyina akomire. Amurire ndina uhoro uriku nawe. Akoma nyina amutire mutumia uyu. Koja murire mutumia uyu. Nyina ne mbere ya atumia ri. One ihurie to ne akomo. Agicoka haha. Rukana uthie muna bio ne mukume. Agioka hakiuga akira atumia atiriri. Ori ari mwira. Mweke guo. Simple. When you ignore the voice of a prophet, dukanegenera iruga, dukanegenera thibitari, yes, dukanegenera kanitha, yes, you didn't hear the voice of a prophet. Yes. Kanitha ine kuri Ngai na gutore Ngai. Amen. Ona state house ni kuri Ngai na bunge ni kuri Ngai. Gutire kindu kingitura maita mana matano gutare Ngai. Ona Kenya ni kuri Ngai, ikiare irwo pene ni magui. Oh yes. Tokiate meganire tene. Tokihana Haiti. Talking to peacekeepers, not a colleague. Amen. Let me tell you. Hey, Sauro, I kaira haga to me agakari. Goka. Akero aterere. Mutumi akemwira aterere. Goko gutira gurago. Todo muthamaki. Sauro ni oigire murokanyi twakira guria. Orago. Nake akemwira muthamaki ndakomenya. No yo ni arafeel kariwe na kemudu aramura tugetigire muthamaki ndeto shide kome na mutumia utona akero afatara gacekerire to muikaru wega wareti akehio kana ku akioya indo ciake akagambia gorokori agioka agekora Saulu akimoria okwenda ngwitireu endaga gwitirwo ngomi tondu Ngai ndararia ungikegwo ndo mahoyaga ngoma na magongona ma nduma kundu mathia kugwatio ndai kundu matwaraga mathire maindo ingi ni mundu kirirwo ni Ngai acaragia nginya kwago gutire magongona atathiaga wakora mundu raina wega muno no magongona makana makwago mina ndo makuire etagwo necromancy, consulting the dead. It's called necromancy. Frustration is sikikagukora, you worship anything. Bori irio gwetio ni ukuruta bori nyingi. Bego irio gwetio ona igitire na maana. Kyo muraigwa ndo ituma kirutira magongona kundu gwetagwo Shakahora. Andu 300 magathikurio ni thikari na gutuikaga bado they are missing. Ati ngoma waliku confusion. Aroria mutumia oterere mutumia aramuria ngukiririe akiuga thini wara mana koma njukiririe thamweri no amuitiririe maguta ora muitiririe maguta ukinya handu miri ukinya handu ma ora no na iguru uri gukurietha kinya muthuri okoro komire tene kana nito ne ngakikoma mbere yake ndagithi mbere iguru no rituhitirie muno no ndigo ndiragika atia guko iguru rikenje kwe andu anini ndi guku coke kanithorore na kuni ndi na energy iyo kai digairie ha ngoro hana raira no kadigairie hana ene ndamarone katorare kana no horo ucio ate digo ate ne goikara ona niki kienda miaka teo ya baba
Ona ukona energy ta ya baba. Yes. No dikene muthuri wa huruke. Amen. Atiru kinya riu nie ndake huruka ndakora ugo murauga ta baba i. Tena miaka iki baba rena 80. Mugera kibao. Yes. Igana, Kana ya my wife social wake ore atwito ferethi ari na igana retandatu. Riu iyo ni yaku ndakuheire. In Jesus mighty name. Now listen. Mundu wakomire kirikia biragikoma. Miri ukareka guthikiriria Ngai. Ugathikwa mundu mugwaku murage njukiria Bishop Mwangi. Njukiria Archbishop. Agiukira. Hatiukira ndukanero ni mundu mugwakiria ndore makomete. Asa ucio kirire agicomoka mbirira-ini yake. Na nende mufundithia hindi ingi kana Bishop uria guthiaga mundu mugono ete nginya makomete me Ngai-ini. Maroho mau ni mawakaga. I'll tell you how. Okay? Ni he mpesa. Ni mu he mpesa. Ithe tithimu. Ithe kadi ya Safaricom. Mbeca ni ciao. Cinyitanagira ha. Muri menya. Kunu ko maroho matunganaga. Ni mbeca ri na cio tha ici. Itijaga ina cio. No hwa ino korira go rihite mu maraya. Na niwe wina cio. Na kwa bia cia doleti igakorwo muhuko akuru cio tha 5. Kore cirehirwo mundu waragane na kagura haku mucere. Na ne thakame ciguitite. Uguo niguo maroho manyitana. I'll teach you more another day. And my bishop is here and we have teachers. Tanyinyi wale tunalea, hii mnaweza kufanya. Taraya. Mtu wa umire nathi. Akiaparata na iguru. Ona taumite bila ine fiu. Akirora Saulu. Akimuria Saulu. Wajokeria niki. Samueli agikira Saulu atiri. Niki gigutuma unyarire ukindehithie guku. Igwa. Ni murajigwa inyui. Ni murajigwa. Esta gutiro horo wa gutukiria tungirakoma. Muikare na Ngai fio na mwari gore ethagwo mukamwenya ore ethagwo ni ngumwira umuthi. Oh yes. Muthuri we toro. Aguru mukire kiuria tiriri. Niki gigutuma unyarire. Uranyarira. Ukindehithie guku. Wajukiria niki. Ndungihota kunyarira nyukwa muoyo. Unyarire thoguo muoyo. Wage kumuheirio na nguo we no hoti athine kana nege kuo miaka iri ukorwo tari nginya kiratu kana thikorera mbirira-ini ya nyukwa ni ukenyarira makiria. Oh yes. Kaba gakora thuri aria moi horo wa mburi makwire mundu ucio kwite heagwo kiagatigana nawe. Sira unyarire. Oh. Thank you. Ayo, okay. Nego kiria mugambo. Ugukomete. Ethikiriria hii. Ndukane ciri maundu mane mega. Do the right thing when it's necessary. Athuria kanitha na atumia kanitha uyu wa priesthood kanitha-ini citu ciothe ithu tutira kuguragira hunjia vote cia 50 magithiko. Yes sir. Pastor ito tumia maramagwo njwire moshari kwa Nyambura. Igora Nyambura aramita mundu njwire wega. Na mundu ucio ndarera mwe muoyo. Kuruta bia ciaku ni wiritwo ni andu online. Ndukaruta ni gutunywo. No mihothi-ini yaku utoroga ukiragia ngomi. Macakaya ngiri. Haitha ndoko nuthu. Rona ndwerutiri kwa ngoma. Tororia ngari ya mwene ni otutigetie. Nyandekai ngari. Ngari cia mathiko rekeinde mwire. Cia mathiko ni nyingi gukira iria ci haja. Cia mathiko ni nyingi gukira cio hiki-ini. Na ngoma iria ndiraga no hiki ni ordained. Ni ngoma njitirie maguta. Ni uwe githomo ta giki. Tondu ni njui maundu maria mathinagia Bishop Tony njui. Roho wake akona ruo tarwa guciara. Akienda success in the ministry. Sometimes these things costs him. Cost a lot of cost. But let me tell you. Andu aria magika oguo. Mishamanio tano egekeka. Magogona tama atukagutia. They just wait for the day you'll die. Ni aruti muno gikuini. Turuwekera andu 5-10. Mukone mamu wanyu gicagi. 5 tu muthitu na murumanire tukarito. Mamu wanyu ne ngari nja. Auge Ngai na timathiko na tikeha. No ni kiki gituma utwete akua.
turugamirirye makari igana rĩa kĩndũ mathiko ma mamwanyu cia makungari icio hĩndĩ ĩyo. I kissed the bride. Nenda kiss bride liko bride wa kuzimu, maana utamusha mapepo, utaolewa kwa mapepo. Yuke kauru tuitage riu tuitage. Listen to me, tigai guthikiriria thaa ici mumakite no ni ngukena ni nyumukaga no totwe kamera-ini kuri andu ingi mendete o na makaigua ni manoga kihunjo ni gaikara no mathiko-ini nginya tiri uri coka tiri ni mutua gwatumwa gikuo